Yo, there's a boy. Na turio hau undirikanie nguhe kana nguhe mutumia uretwo Sandra Shiko kuria Facebook ni ara negena muno na agekira gabica gakwa na gaku. Pia arenda. Arauga ati etagwo Shiko. Sandra Shiko. Akauga ati najua Wakikuyu wataanza matusi lakini nitasema initoke honestly. Akataka Kameme FM official is becoming a headache, especially in public transport. You get into a matatu and the presenters are laughing uncontrollably to jokes only Kikuyu can understand. No iwetagwo Shiko. Muthunguyu. The jokes and laughter that leave non-Kikuyu clueless. Matatu drivers, please consider it. Because I will consider it. Rudi shule kidogo. Si kila mtu ni Mkikuyu. Najua mtaniambia ninunue gari yangu, hata mimi ningekuambia hivyo. Some of us just want a peaceful ride. A little balance goes a long way. No koro erekero ya Rihanna, Jay-Z, thogo. Like complain kana mapiano. Public transport should cater to everyone. Sawa, Minister of Transport. Not just a select group. Who else finds this frustrating? Only you. Netweke atiama. Matatu no kwanza ona by the way 95% ni cia nyumba itu akana ndo. Neguo. Akireo ru. Mundu enetegerere wengi iraina githungu. Ona angiatwira atiriri. Agucoka nje kuga turutwo mbica iria twikiritwo matatu. E balance o ikirwo Rihanna kana Beyonce. Ayo, areto Wanjiku. Is an enemy of progress. Rure ona agiatwira atiriri aingagira mwena uriku. No riri nikio rathi itibata bora ufike. Ndukue headphone. Kana uma mwena uriku tuto kai karaku. No gacia kia Burundi. No ni ciothe. Na ciothe tona cia Sugoi akirogo cie kira. Mundu keke. Cia Sugoi. No yendere arenda atia. Minister wa Transport Murkomen. Oi mama address yo horo yo. Sandra Shiko Murkomen okwendaga atia Minister wa Transport. O ni ciru. Aye mwende. I'm frustrated. Frustrated. Bara utafute pesa wewe unashinda tu ukipiga frustrated. Na fane ni afuri. Ni afuri no ni atuwire kio atwikirite ithuĩ ri hau. Karithi twaragia kugu ni matharau. Akamenya ne Kameme na akamenya ne ya. Nagatagi. Tagwo Shiko. Aiga transport balance. Toko igirite tari. Ndagĩtarĩ ona wewe mũrwaru no kagutuhonia gĩtũgeithie Dr. Chris. Wemwega muthikiriria na mwirori wa Miaki na Mĩmbe TV ngũraga hano muciĩ wĩigue wĩ muciĩ ngatomũrwo wa Kimani muthoni wa Kirumba nĩakĩonekanĩte hatarĩ na gĩkeno na thutha wa shabiki ũmwe reke njuge nĩ tahĩta gũkĩaria maũndũ marĩa magĩtũmire ngoro yake iname ta ũrĩa wakĩigua gĩtarĩria ũndũ ũrĩa watũrire mũno tondũ nĩ watrendaga mwena ũrĩa wa Facebook mũno ene post fulani mũtumia ũmwe arakĩandĩkĩte agĩkũmithia atĩ gĩko kĩrĩa gĩkĩkaga Kameme nĩ ũrĩa wa Kirumba agĩthekaga gĩko kĩrĩa tabarĩra-inĩ gwĩtwo ya Shai ũndũ ũcio ũramũtura mũno tondũ ngari nyingĩ ciragĩthikĩrĩria Shai nowadays kana Kameme rĩu andũ makĩrekereria mawoni mao bagĩkũmithia gĩko gĩkĩ ũngĩ akiuga haha okana experience arauga atĩrĩrĩ this is not my husband tell me every morning gũtirĩ ũndũ ũngĩ wĩciragia tiga Kameme nĩ kĩrĩ followers yao o wega ũgĩna ũkauga atĩrĩrĩ Kameme will be like Kass FM 2007 if not regulated by 2027 agicoka akiheo maoni harero sema bila kulia skiza yenyewe Kendi akazatiriri when criticized Achasira she just gave her opinion in a humble mature way as a media person one of us job is to inform and educate inform her bila kumtusi ethics should apply akiuta maoni make hari ogwo tosha kawatiriri there is a reason if there's a reason it's called Kameme from Kikuyu Radio wakiuta wake haria Anton kawatiriri bila Kathemba anaitikishia huwezi sema alicomment kwa hiyo post imo ndio wakirekereirie thutha wa ndomereri mwani waku ndio mariko comment hono tukawa share